muturire utharia no riu tumire nja ithuothe ona tutiririkanaga ni kwari vows na mundu wakunanga vows ni ari ihera riake na niho turacokerwo kaingirire haga sexual sin igethagwo nginya ni ciana so micii ni mihuguyu ni ta kuguruke ni utharia tondu mutumia arauga ona ni ndikuhenwo ombane rugongo nyumbo kianda kariwe ki I'm also human tu hamwe gutengerania matengeranitie njikite research ngakora arume amona ni ta kuguruka maragura macini cia guthima iritu ukimwi ona matikombora rumu riu o ngari-ini theini na ngari yo niwe kuroke kuwe ciana ciake tware thukuru no yo erekagirwo magongona ma sexual sin yes tajirani what are we doing ni kuguruka tugurukire na ni mwathani atwiroreire ni ngwiraga kana kangiguruka gatengere ugikeraga wacha ri ungikarekereria gathikari kinya areithe gatiringagwo nikagwa riu ritagwo ndirona mwathani ekite atwiroreire twike uria tukwenda is so annoyed with us. Aya wakiama let me ask you hindi ria ni wagweta horo wigie utharia iri undu umwe turaherithania naguo na turekanira ngurara kihiko-ini the moment one spouse either ni muthuri kana ni mutumia we ni mwihokeku thiini wa kihiko no uyu ungi ni athie nja uyu wathie nja ekagira uyu ngurara cihana atia no cihoneke no ihone mangikara thi marie no ni nditu muno tondu na warume andu aramenya na ndi akuiria horo wana andu arabatwo na makaheo indo matari maria no nie kairetu gakiuga ni for sure it's not normal love ni indo mamaheaga igatirarutire uira riu handu ume ukaheo ngurugucio no toi ni ndwiri nikio mundu gwito Solomon augaga igano ni nyondo cia muhiki wonini waku tondu no we uwi at least muthuri na mutumia ni mamenyanaga in courtship kidogo tutingikimenya na fully no ni ukoragwo ukimenya ndathi na mundu murakari no ni aritiga ndathi na mundu ngorotaga utuku no ni aritiga ndahikia muhiki wana chiriku kanua no ni arikihorera musenene kwa kwaria muno ni o no auga ni maguthio magithondeka no ndungithi kuria bara urohote andu toi ucoke wicire ni guikara na thayu atumia ni mararakarire angiuga ati ni kuri ngoma cia kania atakiri ni ndaugire ndakorire ugikuyu gikiuga ndonaga kwombuka uguo guka cucu akauga ona ngoma ciaka na ni cucu urauga tikarugo kau ni ngoma ciaka no ni nyonete ni ta matondu riri mundurume ukomaga na atumia ingiri tinomo ono ukimwona bara tinomo athia ate muhuguyu ono uyu akehugura ono uyu ndari thayu tondu ni ingirwo ni ngoma ciaka na ni acinukagia nginya gwake na ngoma icio ciaka no imwonie kurume na mutumia no imwone kurega kuguire habithi no imwonie maundu mothe moru rumena ruru ni ruo ruratumaga akaruma mutumia wake utugo ni akimwira ona ti muthaka ta uyu toyo menake na ni cironde ya bara ona ni ndreciria uthie na ni mukari ko uganirie na kuutoi ni ndu si ndui wauma kwayo no ungi wigagira you see na hikera inge akumbwo manyendeka na matikombwo aingi matire mundurume omwe makorawa na kadhaa ni akore has different bills na uthiaga gukinya na hinya ate wina mundu hana riua ndakugeithia utari kuo cia ugi kuri uingiraga ugacoka na nikiona ni turacokerire haha that is why there is a lot of cervical cancer exactly due to a sexual sin tondu arume ni karia githire kiarogota kuria hikitana kainukiria mutumia na of course kiatigira acio kirogoteire o aria arogotire onao ni amaheire you see so nita tugukinya handu almost an entire generation is wiped out tondu angikoro muthuri uyu ena mutumia ena hikieri na kwe kungia guthie ithie acio eti atumia na atigira cervical cancer then
nguthira tuguthira itigwithira tuguthira na wairetu amena ukufara magecia ni ojimiroja ni mahotanite muno ndamenya kire atigiro ndamenya atigiro cervical cancer mwiri urikiona kule mitandao gone so soon gone too soon my darling tigo kana ndakenera giku no ndirahonya andu aitu atiriri tarugo juri atiriri ai githia gone too soon nikaro atwareire kia mahotema no ni ndiraria ati gukenera giku ni kuga ndirauga repercussions is a sexual sin. You know, it's a fact we don't want to listen to. Nitakugeria kuga riũa ritithwagira east rigathuira west. Nitakugeria kuga mai nitakugeria kuga gutire force of gravity. You know, kugeria go contest some scientific facts. Nagurie monikari nikiri hia riri riendetwo giciria ri sama kutuika kindu gia kuiya kisama na matunda maya twa'iaga tu ciana mesama ukira makwa but do you look at the repercussions? No. Riu maherithania maria me mucii matikirehetwo ni kindu kingi ona ti maundu maingi to sexual sin mutumia akamenya muthuri we arathi na ng'ania ni ukwenda ni ngumunyita the same no rumena rukaingira ndimuonaga ngona tari kigigi mutumia ni turathomire haha mandiko-ini mundurume okomeirwo na wake ndangirekanira tiga aiguire kuragana anyita agakiuragana akohwo mehia marathi ma multiply ite ni undu wa ihitia riria mwathani endaga riurirwo no andu ni nakuo marathi na kuriririo marathi na kuririo no nirio tuthiete but riingihitie uherithania thiini wa micii tondu riu nani ndoka ngiuma gutharia ndi muthuri njuke ngurugirire ni ngukwira we ndukungwatia muki handu hau ni hagia na horo wa kuimana na kirikaniro ni kirauga mutikaimane no no nywe mwarehe tweriku to mutumia amwe ni ndukuharira murimu na kuvara undehere haha atumia magituraga na tutawa tutu twa guikia na guku kiria twa infection ni menyera kuri uranjirire aguraga one after the other ni undu wa muthuri we kurura ku no kuherithania mau ni maherithania na wa muima akuhure na agiri they have been raped ni wigwite marriage rape it's there but when you try to raise it gotire mundu witikagia onyitwo atia ni muthuri waku wagiro ni kumuhe kogwo ri mbere ri ni ndeci andu ni marigirwo kihiko niki na makiriganirwo mwanzirici wa kihiko ni Ngai kogwo ria marathi against state niwe marahitiria and after all men marauga angi maiguaga akane maingihire no ucenje uri ukwenda Oda makionyo no ciana nä ndä thomithagia enda guthie nä athie nä ndigåtigana nao niä ndigwathärwo maica nä må ndå maica no maya ndonao gutirä å tarauga hui at some point wekena koma nao cera but at some point ugacoka kuo ukiugaga magigi ona kä gui kä gå thä two rä a kiunagä ra kagå rå kamwe kirorete kwao gikiuga magigi aingä rä guo marainũka kagũrũ nĩ kau nĩ kau nĩ ũrĩa gũthĩtwo nĩ maica agacoka agakora mũndũ wathire psychologically nĩ athire divorced rĩu koguo akorora ũguo akarigwo rĩu nĩkĩorora makĩherithio angĩ mainũka kuohwo pampa mũtumia akamwĩra andĩka mũndũ akuoya ndinayo thaa ciana cia maũndũ niĩ ndĩrathiĩ maũndũ makwa